kwendio wira na omuthe ni kuma na giikaro thiini wa mukao mwe guku Nairobi wa ataramu a maundu matiganete ma kiwonjoria amwe ao ari akuma kambuni citiganete guku bururi-ini na ningi ona kuma kuri ruhonge rwa aria magithondekaga indo niruo Kenya Association of Manufacturers na ningi kambuni ingi cia ataramu aria magikoragwo makiohigireire maundu-ini megi wonjoria wa bururi na mekwaragiria horo wigi uria wonjoria kana kambuni cingihota gwitiria gukorwo cigithie na mbere na kuruta wira mahinda-ini maya gukire no rito uria ukire kuona kwa ihinda rire ngunyitania na mutaramu umwe kuma kule kambuni-ini ya Britam James Jogu niwe urugamireire maundu megie magoti na ne gukorwo agitutariria ni atia bururi wuikaire hoka ni horo wigi magoti na ne ngatho muno ni undu wa gwitikira kwaraniria hamwe na ithwe umuthe ne gukiuma na giikaro kiria kiuma kuona ne njui ni kwa yumiria maundu maingi umwe wamo ni horo wigi magoti bururi wuikaire atia kurumirira magoti maria makoretwo makirehwo ne thirikari na onjoria marugameire ha. Okay, thank you muno na thank you muno ni kwe kamuda kana kahira ga twaririe maundu ma magoti na tuge uria mara affect bururi kana kuthukia kana guthondeka biashara here and there. Magoti kaingi mathondekagwo ma either guteithia bururi guthondeka infrastructure kana guthondeka maundu maria mangiteithia nigetha biashara ithereme. No kuma the Finance Act 2023 yokire ikiandikwo na kihurwo signature ni president he maundu maingi mahapenite maratuma biashara struggle matafangitwo mbere wa mbere ni ta affordable housing levy that ndiafangitwo mbere ni andu aria mandikaga andu a wira na ni rokire into place iyo uri erekire ni ati employers aingi marona riu matingihota ku maintain the andu aria mandikite no nginya mamenye uria makumanyihia na mamanyihia ri mamenye uria maku maintain that budget kana uria mabangite mathabu mao nigetha mahote ku maintain their profit level kana gicunje kiria kiagire guka tari biashara kige kurehe mwicho wa gwika biashara yake koguo ni affectire maundu maingi ma biashara guthi na mbere then andu aya marathie makandikwo ri mandikagwo ni andu aya metagwo middle class kana agatagachunji agatagati ya monaga mandikitwo ni machoka makandika andu aya metagwo hasala kana andu aya matafutaga biashara here and there. Hindi ria wa affect magoti macio uria kwa happen ni ati mundu uyu urandikana ni a reduce andu aria arandika nigetha ahote ku maintain ithabu yake ni hote ku adapt to what he can afford. Koguo ri magoti ni manyihia uria mundu mangiandika andu aingi moke nigetha moke into an earning class magume kuma poverty level to the earning class. Undu ungi wa happen ni ati andu makao mandikitwo maigo mandikitwo mbeca nyingi ugachoka kama tax on a higher rate kana rate nene hari michale ya marona minene uria ureka ni wageria kunyihia consumption yao ya indo na wanyihia consumption yao ya indo then you are not able to get kana ndungihota kuoya magoti maria metagwo indirect taxes macio kana VAT kana excise duty tondu riri mundu ahota gwiciria ni akwota ku entertain murata na ringi no ende kunywa cai kana aria makinyuaga kanyamo kakoho makauga ati handu akugura cai ikombe igiriri ni ngugura kimwe kana ako aria manyua njohi makauga ati handu akunywa njohi chupa igiri kunywa chupa imwe kana aria makugura an item makauga ati handu akugura item X gugura item Y tondu ina lower value. What happens ni ati taxes iria ithia ikafollow those items ni guthie inyihe kogu indirectly no korwo kiongera magoti in terms of rate no in terms of collection and how it add up all together kana uria inyitanaga yothe all together wathi weka mathabu maku ukona tax yaku ni yagwa kogu guo ni gukwa happenite na if you notice even the statistic today kana uria mataramu matwira ni ati the tax iria cioyagwo miaka ihitukite na rero oyo riu ni rathie kiguaga nundu wa effect ya kuongerera rate ya igoti. Koguo uria tungiuria in years to come kana mwaka uyu wa 2024 ni ati maundu mamwe maroro ta
reduce rate ya magoti on the direct taxes, that uria egwika ni gutuma andu mambie gwikira consumption, mekira consumption, then government ni kwambia kuoya magoti maige through indirect taxes, iyo gwiko VAT na excise duty na many other taxes. Ugu niguo uria tungihoya government yeke. Undu ungi government igirora yagire kurora muno ni kambuni. Ungirora ta bũrũri wa Rwanda ni mathira maragwithia rate yao ya corporate tax kana ya igoti ria income kuma 28% to from 30% to 28%. Tureciria ona Kenya ni agire ikiogo wa kugwithia magoti kuma 30% in their policy paper kana maratathi maria mathondeka maguthondeka mbeca miaka iguka ni ma suggestaga ati no magwithie to around 25% hagicunje gia quarter kia igoti iria kigiriho igoti hari kuma hari kiria uanite kuma hari biashara yaku. Koguo okorwo no marumirire uguo, then uguo ni ukuignite then the economy to come up, tondu andu aingi ni magukorwo na enough income kana kichunje kinene ya gutumira, and then government yo kuringana na kuya taxes on indirect ways. Koguo that's one of the way that I think kana tureciria government igiciria gutu support both the working kana mwadara mauta wira na aria marathukuma mabiashara-ini. Reke ngorie kiuria kimwe hihi tukirekereria ni tuonete ta riu thiko-ini ici thiko ta mugwanja uguo cihetukite ciringi ni anjitie kuhana ta iragia na hinya ukiringithania na ndora, na ni turakicokire turaigua thirikari ni raugire ati ni ironire mbeca cia kuriha euro bond iria irabatie kurihwo mweri wa gatandatu. Maya ni maundu ringi magukorwo magiteithiriria hari kwarahura wonjoria wa bururi. Reke njuga maita meri. Number 1, uria chirigira twikira strong ni guteithia bururi hindi tondu bururi witu ni rehaga indo nyingi gukira uria itwaraga nja, ni gutuika cheaper kurehe thiini. Acio mundu wa ngari urareha dola na chiringi 100 ria 60 na riu akuriha 100 ria 53 as per yesterday, no ena saving ya chiringi 7. So it will save kana ni gutuma kuiga kigina kia mbeca iria chithiaga chikare within bururi-ini. However, aria matwaraga mirigo yayo nja ta chai, ta mahua, ta maundu maingi here and there maria matwaraga na nja, acio ni maku affect tondu mbere maronaga ata good rate ya ichiringi imwe ya 60 no ni manyihanyihirio. Ko to the exporters kana aria matwara maindo na nja ni maku affect tondu matina favorable rate, but to the importers aria marehe indo thiini ni makugia na kichunje kiega tondu mari hari dola na kindu kinini. But generally ni guteithia bururi tondu hari kuriha thire wa nanja ta wa dola ni ukorwo uri cheaper than the way it was. Na baigire aria mararehe mirigo like capital items, good ichi tutumagiro ku produce other goods chitao capital items ni uko cheaper. Uguo ni gucoka enyihie the cost of doing business na machoke machano indo icio to the consumer at a lower rate. So it is advantageous to the importers and the people who bring capital items, not the advantageous to the exporters, the chai na mahua na aria marega hide and skin and many other that tutwaraga mishiaja. Thank you. Ni ngatho muno ni undu wa gwitikira kwaraniria hamwe na ithu. Ni njuno maundu tuguthie na mbere tukimurikaga uria maragithie makiyumiragia. Ucio ni mutaaramu wa maundu makigimainie na magoti, ni urageria guthathaura bururi uria uikaire kuringana na maundu maria mekuo na mitaratara iria irehetwo ni thirikari. Ririkana turareria maundu maya o riri nayo fegi nene ikoretwo iheanite kamwene ni kana dalili ya kuonania ta kungikorwo kwina uhoro wigie andu gubutwo mawira ni kuringana na uria ringi wonjoria uragithierera wa bururi na magakiheana nginyagia gicunje ringi gia 15 hari igana kia aria makire thiini wa mawira ma kwandikwo maya gukorwo mari ugwatine wa gukorwo magite mieke yao ya mawira. Kungikorwo hihi wonjoria wa bururi ndugugikorwo ugicenjia, no ningi ataramu ni marakiheana mamwe ma maundu maria magigikwo ni gutigirira ati undu uyu ndugukorwo ugikinyanira na kuhutia Kenya na njira imwe kana njira iria ingi. Tukamba kurekeria hau uguo, no tugugithie na mbere na kurumanira maundu maya. Jokie Mwaro kule mwena wa studio.
Ripoti cito na Minister wa Ugendi Ndagĩtarĩ Alfred Mutua nĩ agĩte gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ gĩũgendi nĩgetha gũcokia ciũria ciegemaine na tharĩkĩra cia nyamũ cia mahinda kwa mahinda kũrĩ a Kenya oro ũndũ ũmwe na kũheana ũtheri wegemaine na marĩhi kũrĩ a Kenya arĩa makuĩte kana kũgurario nĩ nyamũ ici. Ikinya rĩa minister kwaga gwĩkinyia nĩ rĩrakĩte amemba a kamĩtĩ ĩno makiuga atĩ ũndũ ũyũ rĩu wahota kũhotomia kĩhoto kĩa a Kenya kuona aingĩ ao makoretwo makĩremererwo nĩ gũkinyĩra marĩhi mao thutha wa tharĩka ta ici. Bataru wa Mwangi no ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa mareyumĩria. The election in regards to the same. But on this one, Chair, I want to register my concern with the ministry, with everybody that involved in the tourism and wildlife. There is a lot of joke with this committee, with the minister, with the PSS, and even with the CEO's chair. And I remember last time we had said that we needed a candid conversation on how we are going to do business this particular year. So whether he's coming for the BPS or whether he'll be coming to deal with human-wildlife conflict or any other matter, I think it is high time we put our foot down and we make the minister understand we are not part of the Cobra squad. We are totally, we are not in the same, because at the end of the day, he had even said earlier, because he knew that is not going to be available today. And he waited until, the last minute to communicate to the group and to the committee. If he was a bit concerned in either way, he could even suggested to send, whether it is Kanga or whoever deals with the KWS, at least to come and shed some light in regards to the same issue. But he doesn't take this committee seriously. And Chair, we really plead that after we are done with the BPS, we need to deal with the Ministry of Tourism and Wildlife and make sure that they have to respect this committee, they have to respect these members of parliament, and they have to know we have a duty and a responsibility to do. Then here in Guinea, a Cobra Squad and the rest, we do it after. Thank you, Chair. Tukima kuri kamĩtĩ ĩyo ũhoro wĩgiĩ tharĩkĩra iria cikoragwo cigĩtharĩkĩrwa mũingĩ kumana kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Akenya aingĩ matikoretwo makĩrĩhwo na mũno makĩria hiti nĩ cikoretwo cigĩtharĩkĩra andũ mahinda kwa mahinda. Tuthiĩ na mbere na tuthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji gwa kahinda gaka na arathiĩ na mbere na kũrugũria tabarĩra cia arĩmi thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge kĩa Manyata, na kũringana na mũmbunge ũyũ kũrĩkĩrĩra kwa waki wa barabara ici nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra nene arĩmi arĩa othe makoragwo makiumĩria irio ciao, kwĩna rĩu nĩ megũkorwo na kahinda kahũthũ na irio ciao citigũthiĩ na mbere na gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ. Dennis Fundi nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa Embu. Fundi, tũmenyithie ciĩgiĩ ũthii ũyũ wa na mbere kuma mwena ũcio. Dennis Fundi, agĩkorwo nĩ ũranjigua, ndĩrenda ũtũmenyithie kwega mũno kuma studio kapindari gaka nĩ thokore ya Kameme thĩinĩ wa gĩcigo bunge kĩa Manyata bare mũmbunge wa gũkũ nĩke John Gĩtonga Mũkũnji hamwe na MC Wandia Wamona wa Diabetes North nike Murithi Kubore maravingũria uthundũri wa kuthondekwo kwa barabara ya kuma Kameme kwerekera ni barabara nyingi mũno irathundurwa na tondu nĩ ngwenda kwaranĩria nake mwe kwame nĩguo kũmenya nĩ barabara irĩkũ cimaravingũra na rĩngĩ nĩguo gĩteithĩte aikari amwe noyo. Thank you very much. Maretwo nĩ Gĩtonga Mũkũnji, Member of Parliament Manyata constituency tuguku thĩinĩ wa area ya Kameme village. Ikoretwo area ikoretwo ikitamani kugĩa rami mũno na tukoretwo twi na procedure ya kuhakikisha nĩ twasukuma mbeca mwena ũyũ nĩgetha barabara ya kuma Kameme kuthii mwena ũrĩa wĩngĩ wa GTI igie rami na thaino tweva na contractor handover ceremony ya kuthondeka barabara ĩyo no irathondekwa gacunjĩ ga 0.5 kilometers na kiuria gĩakwa na wendi wakwa ni barabara ĩno yonthe igie rami nĩ ngwenda kuvoya na wenyivia muno His Excellency the President vamwe na thirikari guhakikisha nĩ tuongerera mbeca mwena wa Embu nundu no mbuge andu aria maumire makiria thĩinĩ wa thirikari nthiru mwena wĩgie rami nĩ andu wetu wa gũkũ Embu twaikiru enja twagĩa mbevo
na tutiana bota kugia lami iria ciagire mena ino yengi nginya cia Mau Road na ningienda kuga ino irathondekwa ni kura na projects ciothe cia kura around town guku Embu town ni tusukuma tuhakikishe area cietu ciothe ni ciagia lami. Arambiriria wira wakeri contractor arambia wira immediately by tomorrow ni akorwo on site na turaugire wega muno opportunity ino ni irava nafasi nginya imwana cietu kugia wira, but the most important thing ni kuhakikisha no aruta wira quality, wira wina long term. Gukoretwo kwina challenge ya wira wa a contractor guku mwena wetu. Contractor aruta wira within another 1 month, 1 week kana 1 year ukona barabara ni ambie kugia marima. So quality work tuko tuhakikisha twina mheshimiwa MCA wa area no ati wira ule warutwo ni quality na ni wira wina umithio na urava nafasi imwana cietu. Gukoretwo kwina accident nyingi muno mwena uyu na Rukungu na wona barabara no ya gerami ni vingura area no yothe ne vote guthondeka area no ikorwo iko cosmopolitan, ikorwo area town na area ravota gukorwa ikithie na mbere. Kina jiranda na sekedi 30 ni barabara riko yengi muravingura mundi riu turavingura barabara ciengi cia kuria town Kirimari vamwe na barabara ya kuma varia va county commissioner, turavingura barabara yengi ya kuthie varia vetagwa silent barabara yo mirete bau ekathie muno wingi wa university Embu College. Iyo barabara nayo turekera lami na program ino ni ya kuhakikisha area cietu iria turatura wanacio ni ciatura in those living standards ya urban centers. Mheshimiwa MCA guku ni mwena waku na rengi barabara ino no kuona getethia tia karia guku gwaku. Barabara ino ni ukorwo getethia aturi ya guku ndu gwaku guku turi ni muthubari na muthubari ugwatithangia na ukangaru na niguo ni ragiwaga na engineer ngamuria agikorwo ko ni muthubari ndio ara concentrate na town peke yake ngithie kwenda director njono ngimuria the same question na riu ni rakena nundu ni matukugia icio 500 meters na still no atukuthie mbere gucukuma tondu aturi ya guku nio mari magairio iria cionthe ithira gwa town ira thoko ivaria tigaia ni guku turi ndingire irio cia kwendia ku gutungienda kuga ati thirikari ne cirie uvoro wa aturi aria mari macinani nundu no macoka kuthondeka gutuma economy ikure koguo aturi yako ni magutethekana njira ne muone barabara eno na county government still no atukomesukuma tuonekana wanio next time no tuvewa nacio na kwa no 500 ta iri ciingi atuvete mbere ithio mbere kithiraga na ringi tuonaga makandarathi ni megucige muno kuruta wira ringi na makaruta wira mucuku ni ritanira kuki mukandarathi unire ningenda kwira contractor wira uria abatie kuruta bane wira standard uria we kure rutaga wira ti kuruta wira akorwo ni kiwaring ya barabara ni abatie gukiwa barabara kwagirite gakorwo ni 21 days abatie gukiwa barabara mbere ya etorore shipping uguo niguo abatie gweka akorwo ni karabati the same uguo niguo ningenda ku one contractor ndakatero substandard tondu twiguko na twimithana na turona urio bana. Asante sana. Usini murithi kumbure MC wa Betty North na ni warauga makiria na barabara no gukora kibesa na maweke ama wira kwi ekaria guko na makiri mwana ni gukora kivingura mweno kimaendeleo na undu muna barabara ira vingura kuria mweno wa town na mubunge wa guko Gitonga Mukonji no ugane magutigira ati mukandarathi na ruta wira urakinyanira na kenwa mwanga mukono kana no anyita mbaru miari ati no nginya imwana ibewe cia guko kure kivwa mawira kuma guko Kameme na sokia Maroko West studio ni Peter Dennis Fundi. Thegio Fundi na riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Embu niyo igukorwo igituithiraniria tabarira ya ndurumeni matura-ini muthenya wa umuthi ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura tugucemania ringi ciehanda wega munyugi thaa 7 ni undu wa mohoro gitau. Kameme TV muthegi wa ruriri. Tikavagara. Vina ni mutu. Nakoro tikavagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturetane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ni moi ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kavagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena.
Ugali sasa ni Kavagara. Etia Kavagara.